Mũcemanio wa ambunge makiria ya 70 arĩa maumĩte icigo-inĩ iria kahũa gakũragio uma na muoroto wa kwarĩrĩria na gwetha kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrarĩa ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ kwĩyumĩririe maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩa yathondekirwo nĩ ministry ya ũrĩmi rungu rwa ũrĩa warĩ minister hĩndĩ ĩyo Peter Munya. Ambunge aya makiuga atĩ mĩtaratara ĩno ndĩarĩ na matanya mega ma gũteithia mũrĩmi, na ũguo mehĩta atĩ nĩ magũcenjia mawatho macio. Twacira gũkũ twĩta mbunge othe arĩa makoragwo kũrĩa gũkũragia kahũa ajumbe 70 na kĩndũ twaiguithanĩria watho ũcio ũtharũranio. Mawatho macio nĩ marathire mũgarũ na mawatho marĩa twarĩ namo 2019 marĩa mathondeketwo nĩ task force ĩrĩa yarehetwo nĩ president nĩgetha ĩthuthurie ũrĩa mũndũ wa kahũa angĩteithĩka. Tũtengie katero ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa system ya wendia wa kahũa. Kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3.5 iria ciaheanĩtwo nĩ thirikari cia gũteithĩrĩria arĩmi kwarahũra ũrĩmi ũyũ, onakĩo no gĩkĩrĩirwo nganja ũrĩa kĩhũthĩkĩte. Ambunge makiuga atĩ gũkinyĩria rĩu no ciringi mirioni 500 citũmĩtwo kũrĩ arĩmi. Twĩna guoya mũno tondũ mbeca iria ciaheanirwo 3.5 billion ndĩraria ũhoro wa billion iheanĩtwo mirioni 500 peke yake, icio ingĩ ciothe cikomeirwo nĩ new KPCU. Bilioni iria 7 ciaheanĩtwo cia grant, he mbeca ciaheanĩtwo cietagwo Coffee Development Fund, ciarĩ cia gũthũkĩria mathothaitĩ na ciagereirio kwa Munya, na mbeca icio ciagirwo nĩ kũgerio ministry ya cooperative. Ũrĩa Munya ahutirie mbeca icio tũtirĩ twamenya. Manyũmba maya ma mũrĩmi marĩ harĩa Haile Selassie rĩ Marigiti rĩ rĩu marĩ moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa director wa new KPCU. Anengerirwo hinya wa kuoya indo cia mũrĩmi atĩa acitue ciake acirũgamĩrĩre na athiandĩkithie kambuni. Ũrũgamĩrĩri wa kahũa thĩinĩ wa thothaitĩ citiganĩte onaguo nĩ ũmũrĩkĩtwo gũkorwo ũkĩhũthĩka kũhinyĩrĩria arĩmi, na kamishina mũnene wa thothaitĩ David Obonyo ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ekorire na ihinda iritũ rĩa kũgeria gũtarĩria nĩ atĩa mũrĩmi atakoretwo agĩkuruhanio mĩbango-inĩ. Aigua atĩ karatathi karĩa konanagia no mwene kambuni gakoragwo kũrĩa kwa registrar of companies karathoma atĩ ene kambuni ĩyo ĩtagwo new KPCU nĩ Munya Gatiraũ ũrĩa ũrarĩ minister wa Ngirigaca na Yatani ũrĩa ũrarĩ minister wa treasury wa mbeca. Maitũ ndamenyaga kahũa gake nĩ grade ĩrĩkũ, ndamenyaga no gathĩa, ndamenyaga no gakua kahũa na factory na kuma factory na rori na akarĩhio mbeca cigana. Turenda gũkorwo twĩna mũtaratara wa gũseparate maũndũ macio nĩgetha mũndũ ũrarĩma kahũa no ahote kwĩmirĩra kahũa gake na endie kahũa atarĩ na mũndũ ũngĩ ũraingĩrĩra hau gatagatĩ, na wona tweka ũguo kahũa nĩ gekũgĩa mbei. Kahũa Ethiopia kilo ĩmwe yumaga ciringi 450. Arĩmi aitũ akĩrĩma mangĩrwo ciringi 40 maigaga ngemi. Naguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ kahũa aitũ nĩ kega gũkĩra ka Ethiopia. Ambunge maugĩte nĩ nginyagia arĩmi rĩu magunĩke na thithino yao, makĩũria President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũhiũka na ihenya na gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩ tweherio kaimana. Ciaigana nĩ ciaigana, rĩu nĩ kwanyitana. Nikio tugire tũgũtiga maũndũ marĩa tũrĩ namo tũke twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Tũkũringa ciumia hiũ na tũcoke ningĩ tũhakikice mũrĩmi nĩ aheo kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns o ĩrĩa tweranĩire hĩndĩ ya campaign, tondũ nĩ yarĩ platform itũ ya campaign. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.